Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte gũikio nja ya mbunge nĩ ũndũ wa gũtetera atumia ti ũndũ ũngĩmũinainia ona hanini, kuona atumia makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩ magigi na thirikari ndĩonekete kuoya ũthuthuria wa ikuũ ici na ũritũ, akiuga mĩoyo ya atumia no nginya ĩheo gĩtĩo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma njũragano ya atumia nĩongererekete mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na niĩ ndigũkira ndĩ ta mũjumbe. Ona mũranyingatire thikũ 20 mwenda kuongerera ciũke 200 ongererai. Mwenda ona kũnyingata nginya kĩama kĩu mwenda kũnyingata nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria atumia a Kenya rĩ, thiĩ na mbere. Na atumia acio 42 turenda kũmenya o mũtumia arĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ, oragirwo nũ, oragirwo nĩkĩ. Marĩ na gĩikaro na atumia, augĩte ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio nĩ ũndũ wa gũtetera atumia, akiuga President Ruto nĩ aremetwo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire atumia, akĩũria atumia kwarahũka na kũrũĩrĩra ihoto ciao mategwĩtigĩra. Na tũtingĩkira tweterere atumia moragagwo na wĩra witũ nĩ gũkira. Na okorwo ũguo nĩguo ũgũtũma ndage gũgathurwo rĩngĩ Gĩthũngũri kana ndage gũthurwo Kiambu kana kũrĩa kũngĩ, nĩ kaba njage gũthurwo rĩngĩ, no ndetere haki ya mũtumia tondũ Ngai anjigĩte hau ndute wĩra ũcio. Gathoni ũyũ ndacenjetie. Okorwo mũreciria no mũnjenjie nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ wa kĩama kĩanyu, sahau forget. Okorwo mũreciria no mũnjenjie atĩ tondũ ndĩ honorable member, gũtuĩka honorable ti kuga rĩu mũhatĩrĩria atumia a Kenya, njikare hau tondũ ndĩ honorable member, mwĩkage ũrĩa mũkwenda na atumia a Kenya. Sahau forget. Oho nĩokereire President William Ruto nĩ kũgiritania mbunge ya gĩbũrũri na ungumania, akiuga arageria gũtheria rĩtwa rĩake na kuorota ambunge, ĩndĩ we nĩwe mungumania makĩria. Andũ a Kenya akamenya mathĩna-inĩ maingĩ mũno, na mathĩna macio enamo ndagĩka ĩno areheirwo nĩ mbunge o ĩyo oyaga members akamekĩra ndege yake private magathiĩ thabarĩ. Koguo president akiuga mbunge nĩ corrupt rĩ, mũcara na mũkũndũ basi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega Wambuthia.